Igoti-inĩ rĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo maabitha atandatu a borithi Benson Mbuthia, Consolata Kariuki, Martin Wanyama, Lilian Cherono, Nicholas Sang na James Mwaniki kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Manyata County ya Embu makinyĩtio. O nĩ thutha wa kũnyitwo ũtukũ wa Jumatatu makĩgwetanio na ikuũ cia Benson Njiro na mũrũ wa nyina Emmanuel Mutura nĩ ĩmwe kwa ĩmwe makarũgamio mbaũ-inĩ mbere ya mũcirithania Daniel Ndugi. DPP has so far received the interim preliminary investigation file, which is not complete, but it gives an indication that the 6 respondents were involved in the killing of the 2 deceased persons. Akĩrũgamĩrĩra family ya John Ndwiga, president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ Nelson Havi magĩrĩirwo kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi, akiuga nĩ kũrarĩ na mageria mao gũtwarwo ceceni-inĩ ingĩ cia borithi na muoroto wa kũmahitha. The commanders of these 6 were transferred from their station, and also an attempt was made to transfer them to safer grounds. On the basis of interfering with the information in our mobile phones, Your Honor, how would we interfere with the information and since they have our mobile phones? Ihoya rĩa Tabitha Wawia kuma wabici ya ũthuthuria wa thitango cia mũingĩ DPP rĩa kwendekithia maabitha ya mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill thikũ 14 nĩ rĩiyũkĩtio nĩ igoti nĩguo kũheana mweke mwega wa kũrĩkia ũthuthuria wa ikuũ cia Njiro na Mutura. The respondents, it is wider, the investigations are wider than the mobile phones, and there is no duty upon the prosecution to disclose everything in the affidavit. The state, through the DPP, has demonstrated compelling reasons for the court to deny the respondents bond or bail. Bond and bail is denied for 14 days pending investigations. I allow the application as prayed. The 6 respondents to be detained and remanded at Capitol Hill Police Station, Nairobi for 14 days with effect from today. Rĩu wĩra mũnene ũtigĩtwo moko-inĩ ma maabitha ũthuthuria harĩ kũrehe ũira mũiganu mbere ya igoti nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa anake aya a nyina ũmwe nĩ gĩakinyanĩrio. Thutha wa igoti gwathana maabitha ya borithi atandatu mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Capitol Hill, family ya John Ndwiga ĩna mwĩhoko atĩ nĩmegũkorwo makĩona kĩhoto kĩao o rĩrĩ cira ũyũ ũrorete gũthikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 31 mweri ũyũ tũrĩ wenana. Riboti ya Inooro TV kuma igoti rĩa Milimani mũciĩ mũnene wa Nairobi, ĩtagwo Jenga wa Wambui.